Dominic Mulaya amoria na uri tanga gemetigagira okay Maxwell Gisero thank you muno makiria the wisdom in this guy thank you muno makiria na ni muraga marenda kurugama ni maguka no bako mata milioni sigana na twendi okay ndirathie ndiratora goyo amuriso ndora dicire matire na indo ndoya no benda iheo benda the qualities muriso ndaragwa arega tu hamwe muno makiria mundu gwitwo twist gororo urajara mitambo-ini muno makiria kuma kure mwena wa Mwea thank you muno makiria mundu gwitwo atia we itathomete gwitwo atia Kanga Kibaya ati good morning kabeme tuned in 100% Nairobi na say hi to incoming MP oria wine hake niwe kana we umwe wanyu ri githe mutirakirugama we moro nawe mathira ni maigua aya Kanga Kibaya nimekuona tena no Milka Wabo na nigutururia na Maxwell nimekuona wewe kweli Gicero thank you muno makire ndiroria atirire muraya tukikine nigo tukuragia tondu ona inyu muri politicians na turike gwatiriri imaundu mamacenjagiria ko tondu andu mokaga manga itukona mundu we na quality cio tongoria mundu uyu ni ena kiria turabatara githiro igwatiru andu makiwa incoming MP awaise maundu macio mothe ni tondu ni marahura kabiro na makona no brain tension cio turabatara tugecoka tukerwa atiriri andu aria tutumaga atongoria bunge ni reflection ya ithuĩ koguo tuna mundu muna jairwo kwiyona ni hatuhitagiria makinya thank you Maina njuge atiriri ni hari kindu gitagwo gitigithukania kinene muno na kindu gitagwo mutongoria na mundu witagwo muteti no indo ici ciere ni ikuanaga tondu muteti no akorwo mutongoria no akorwo atari muteti no muteti no akorwo ariki mutongoria na njira ya guteithia andu ri ungirora nginya matura-ini ri kuria tuthia kuria thi biu ri chairman uria wa kanitha ri akoragwo ariki mutongoria ucio ti muteti so ni hari itigithukania nene na nicio itukanagia andu riria twathie kumera uria tungihota kumekira na uria tungienda tutware bururi witu na mbere na leke njuge uguo uga atongoria aria tuthuraga makoragwo mari face kana gicicio ki andu aria mamathurite makamatuma bunge no undu ucio no nyende kuregana naguo to some extent tondu ungirora mitugo ya mundu tariu githurano kirathirire bwana Kimani ni ukuririkana ni twathuranire na matuko ya maingi muno na andu angi tukireherwo nginya tutathuthuritie na tukirwo ni mwega na tugithura mundu ucio ndari mutongoria tondu mutongoria ni uria umaga na andu ake kuria thi uria umenyaga mathina ma andu ake kuma haria mambitie na uria umenyaga angithi kinya riu ringi ri niki angiko angicirira tau ni ungijuria gwitu ri Maina ri heane example ya gwitu ri na nigukoretwo ndakugwetera uhoro wa empowerment program iria iroka ri hena difference nene muno ironekire difference nene muno within the government tondu riu na tutigokiuga aria me opposition ni atongoria na ni ateti no ni harendire kuonania mbica ya riri mutongoria no na muteti no to empowerment ni kuga ate Maina empowerment ni kuga atiriri na njira huthu ni ungimitariria na gigikuyu na thimo ni kuga atiriri onia mundu gutega thamaki tiga gwika atia tondu riria wagituhe boco ri no ngiaheo power so ri hau ni ukuona difference yo tongoria no teti tutikugera gacira kau no riu kuratuka ni atongoria mutongoria narora kugwake kiria kurabatara riu ri nigukiuga atiriri Maina tukirute muigwa na mahira nigukiuga atiriri mauti Kenya nigukihuta turi ahutu whereas we kuma riria warerirwo na waciarirwo ri ithuĩ ni tuikaine na urimi na ithuĩ tutirĩtwaga gĩa kuria na nĩ tuĩkaine na ithuĩ nginya tu contributaga the biggest percent no cio nĩ ũhoro wĩ record-inĩ tondũ mũndũ wa mathabu no ngwĩkĩre na ngũrehere statistics cia magoti marĩa tũrĩhaga gũtirĩ hĩndĩ gĩcigo kĩngĩkorwo nĩkĩo kĩrarĩha magoti marĩa maingĩ no nĩ kĩhũtu Kĩmani ũhoro ũcio ndigwĩcia tũngĩgĩkĩamba kũhang'ĩra nda tũgĩcoke tũkĩhote kũrĩha magoti ndereti ĩyo nĩ tũrĩmĩrehe mũthenya ũngĩ Maina rĩu ũrĩa ngugaga nĩ atĩrĩrĩ ũrĩa wauga atongoria arĩa tũcagũraga to nĩo makĩonanagia reflection ya andu aria marugamiriire hau ni tukwenda kuregana naho na tonie nginya ona Kimani ni akuregana naho tondu riri
mitugo ĩngĩ turona ya atongoria arĩa twa ateti ti atongoria ateti arĩa twacagũrire tũgĩtwara mbunge rĩ maũndũ marĩa areka mĩario ĩrĩa araria wacoka kũrĩa umĩte rĩ maũndũ mau nginya andũ ake rĩ matiratwarana namo na hau niho ũmenyagĩra atĩrĩrĩ andũ nĩmekire mahĩtia rĩngĩ harĩ kũhĩngĩcwo na nĩmo mahĩtia marĩa Kĩmani aratwĩra atĩrĩrĩ andũ anini nĩ inyuĩ aingĩ mahĩtia rĩngĩ marĩa mekirwo tũkĩmenyaga tũtakũmenya rĩ twĩtĩkĩre gũkaumĩra nĩgetha tũcovu mahĩtia marĩkũ ngĩrĩkia tondũ nĩ njũĩ rĩu mwaro wathi gwĩ Kĩmani niĩ ngwĩre mũtongoria ndeciragia ũhoro wa ũrĩa gwakĩa rũciũ kana basari iria ikaheanwo ke mũtongoria nĩ mũndũ ũkoragwo na vision nene beyond wĩciragia generational ti hake mwenyewe na tirika rĩake no nĩ eciragia beyond generation igũka okanga rĩu ngĩthiĩ kũrĩa gwitũ rĩ Maina rĩ o ngĩhinga rĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo makorobia na nĩ maingĩ mũno njũria atĩrĩrĩ wĩ mũndũ mũtongoria ũthurĩtwo mbunge-inĩ ya bũrũri rĩ nĩkĩ kĩngĩtũma kũrĩa Mathĩra na nĩ kũrauma almost 70-80% ya makorobia kwage gũkorwo na kĩganda kiumanĩte na mũtongoria ũrĩa twathurire tondũ no watho tũgĩthiaga gũthondeka mbunge rĩ kaĩ watho ũcio ũtangĩgĩteithia arĩmi acio ĩ matunda maya mao mamarũgamĩrĩre ĩ na none ithuĩ gũtirĩ hĩndĩ tũkara raini tũkĩheo gĩa kũrĩa Kenya twamenyaria na kuzo haha kidogo nĩ ngũcoka nĩ ngũkũnengera kanya ndamenyeria na kuzo rĩu rĩ Kim Yes sir. atongoria rĩa twĩnao njokio hau he mũraya atĩ nĩ reflection ya ũrĩa tũtari tondũ ithuĩ tũmathuraga nĩ ũkũririkana kwaca twakinya nĩ gĩthurano tũtungaga nyĩmbo na nĩ twatungĩte nginya karwĩmbo gatũheaga hinya wa kumĩra Nyambe ngũrie nĩ ithuĩ tũthuraga atongoria nĩ ithuĩ ici nĩ twagĩrĩirwo twambe tũthuraga reke ngwĩra ũrĩa gĩthurano gĩkĩkaga Maina and it's quite unfortunate na ngũhopu andũ nĩ mekũnyita haha gĩthurano kĩa 2027 nĩ kĩrĩa shape ũũ mũtongoria ti Rigathĩ wa Gachagua rĩ ciama ici ingĩ ciothe araciĩta wheelbarrow ndune ĩyo nĩ Jubilee right na araugire kĩama gĩa kĩrĩma nĩ kĩu DCP okay ndĩrarigwo atĩrĩrĩ tondũ nĩ njĩrĩga kũmuona kwĩ Martha wa Karũa rĩ na Martha na PLP ya rika na tĩri rĩ tondũ nginya 2002 yarĩ ũkuo etagwo nake Kenya rĩ in fact yaumire 2002 NARC rĩrĩa marũgamaga na Kibaki kĩama kĩna mĩaka gĩba rĩu ona kĩu nĩ kĩgwĩtwo nĩ wheelbarrow ya papo tondũ tũrendwo tũgĩe na kĩama kĩrĩkũ ndĩrenda gũkuonia harĩa tũragĩra kĩama gĩkĩ kĩmwe rĩ ithuothe tũhũrĩrĩrio ho right tũcoke twĩkĩrwo mentality ya mũndũ wothe woka na kĩama kĩngĩ ũcio tu witũ right now reke ngwĩre by the way ũndũ ũmwe wa atongoria ti ateti atongoria nĩ hesitant kana nĩ makoragwo na kahora na matirĩ ihenya rĩa kũrũgarũga gũthiĩ kũrĩa mareigwa ũrĩa o megũcagũrwo tondũ mũtongoria nĩ onaga handũ horu right na ndirauga ũguo kwĩgana o maitũ Waithĩra niĩ Maina ndigũteng'era DCP ũcio nĩ Kĩbaru wa Mwangi tondũ DCP nĩwe gakorwo UDA ya 2022 nona UDA ũrĩa yarĩ twamĩtaga yellow fever by the way mũndũ wothe ũtarĩ thĩinĩ wa yellow fever kanini kega wakĩire andũ mabara kwao Kabinga wa thayũ wa hamwe Judy Njomo ana haha na nginari Kĩnyanjui wa gwitũ governor nĩ ũndũ matiarĩ thĩinĩ wa yellow fever meko memuciĩ ũmũthĩ nĩguo tũrona marĩa atongoriega thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo rĩ nĩ thĩna ũkoragwo ũthondekeirwo kũndũ kũngĩ tũkareherwo tũgathondekerwo kĩama mũndũ ũmwe na arata ake magaikara thĩ magathondeka kĩama na magatigĩrĩra tũkũhũra iria ingĩ ciothe gĩkĩ gitũ kĩrũgame no menye gĩtiarũgama gĩũke gĩtwethere mĩgũnda ngatũheo tũgaĩrwo mĩgũnda ithuĩ tũrĩ ta andũ gĩoka gĩethe kura na kĩrendwo gĩtigwo gĩ kĩmwe nĩ ũndũ ciama funding cibandagwo na collective number of votes iria
andå arä othe mavaä na kä ama kä u magä national elections kengwä ra funding ya ciama ä kagwo atä Okay. andå ma understand nä kä kä ratå ma tå hå rä rä rio kä ama kä mwe kä ama kä u rä gå gatarwo MCA warå gamä te gä thurano gä a 2027 rä nä igana na kä ama kä u magä a kura cigana collectively MPs nä igana senators nä igana governor nä igana nä kä arä na president kura ciothe ituranä rwo icio nä cio ikanditamine mbeca iria kä ama kä rä kaga atä koguo mwaka ona ciama 10 rä uguo nä kuga kura iria mbeca iria cingä heirwo kä ama kä mwe cikogerwo ciama irä kå Cingĩ. koguo no nginya ciama ici ingä ihå rwo no andå matimenyaga tio marateithio nä må ndå å reteithia na niä ndirä må ndå ndä rahå ra that's number 1 number 2 mũmbunge no ĩtarĩ wĩingĩ tua kũrũgama na DCP ngũheana mbia cigana kũrĩ kĩama uga ngiri 250 ciake. Okay. cia kĩama ndũ Ni sawa. bwe wakorwo ũtakinyĩtie mĩaka 35 rĩngĩ no ũkĩrwo nĩ igana niĩ tondũ nĩ ngĩkĩrĩtie 35 niĩ nĩ ngũkĩrwo ndute 250 gavana nĩ mita senator nĩ egũkĩrwo 250 woman rep rĩngĩ nĩ ũndũ wa affirmative uigua kirwo we tuhe igana MCA igana mo yuthi wothe ni tuhu kĩama kĩu gĩgũ collect million magana maigana gĩthurano kĩ wika nominations almost $1 billion or even more maũndũ maya mothe rĩ mũndũ wa kawaida ambĩte kũgunĩkĩra ha hatirĩ ndarĩ aragunĩka ene kĩama nĩo maragunĩka na mbeca cia nominations nĩo mekũgunĩka na funding sawa Okay. nĩo mekũgunĩka na mbunge arĩa megũcagũrwo o mũmbunge nĩ arutaga mbeca cia kĩama tondũ nĩkĩo gĩa gũtwarire mbunge koguo nona na hau no so far no ũragunĩka mwene kĩama nowe ũrĩgunĩka na kĩndũ gĩtagwo post election or pre election coalitions twathondeka coalitions no ũragunĩka nowe Ũgwĩtwo metha-inĩ. tondũ we coalition ici rĩ tũraga ĩtagwo ngano njĩthĩ Ngano njĩthĩ. munene thirikari rĩ nĩ yaite 22 cia minister we rĩ nĩ tũgũkũhe ithano koguo no ũragunĩka so far no nĩ ene ciama Wanjikũ ũrĩa aragunĩka Ona kĩndũ. no rĩu Wanjikũ ambire amba erwo wona wheelbarrow ndune mũndũ ũcio ũmũtwarithie ta kũrahĩa ũcio nĩ thũ yake ya rũrĩrĩ acio marehetwo mekete matũgayanie akĩmani arĩa mekire mathabu tuona harĩ ithuĩ tũtirathiĩ gĩthĩnjĩro rĩ tuokana ĩno ĩretwo wheelbarrow ndune rĩ tũkagĩa kura cigana 2-3. haya ũyũ tondũ nake ngũhe aspect ĩngĩ ya kĩama by the way Okay. aspect ĩngĩ ya kĩama nĩ atĩrĩrĩ ngĩcagũra andũ arĩa ndĩrenda marũgame nyambaga kũmarora and by the way 90% ndikũmarora atĩ ũyũ nĩwe ũngĩteithia andũ ngũmarora ũyũ nĩwe rũciũ ingĩarĩria njigue Oya. ndarora Kĩmani ngauga Kĩmani ũrĩa aragio ũyũ ingĩmũhe gĩtĩ nĩkĩo. akinya mbunge ũyũ ona cia kĩama ndakarutaga ũyũ Ũyũ no arege. wanyita nĩũndũ this one is an independent mind ũyũ akinya kũrĩa ona cia kĩama ũyũ ona kĩama mũcemanio ndagokaga Koguo nĩ kũrĩ na njĩra nguhĩ rĩ twambaga tũgabangĩrwo maũndũ rĩu mũndũ agoka na wenji no kuri agatwĩta kuzo no wega tũkĩrĩ cousins agatwĩra na no ndiendaga kwaria cia mũthuri ũcio mũno tondũ niĩ njĩragwo ndĩmũhũraga na ndikwenda kũmũhũra ũmũthĩ Nĩ ndahũra kazi ni. kĩndige kũhũra kazi njuge atĩrĩ mũthuri gwĩtwo Bwana Maina ciama ici ikoragwo ithondeketwo ciambe cigune andũ mũikia wa kura ndarĩ handũ agunĩkagĩra mũikia wa kura acoke akontrolwo erwo arĩa angĩ othe nĩ oru arĩa twakũrehera nĩ wega na haha no harĩ na wenji no kuri niĩ ndoka na milioni gĩbaũ nĩ ngũka ngwĩra Maina Maina ithe tinyu mũrũgamĩrĩire kĩama kaĩ tigiti ũyũ mũngĩendia mbia cigana Apanyitire. koguo maũndũ marĩa mothe tũgwĩka Shikilia rĩ kidogo. alright Shikilia kidogo. but nĩ tũimwo hinya wa kwaria Chamu nĩ anjĩra no nginya. No nginya twathĩkĩre kuzo. Aya. Ndatithia hanini nĩgetha ngũmenyithia atĩ no wĩigithie nĩ tondũ ũkũrũ ũkĩrĩaga wĩthĩ. Na kĩrĩa waiga ũmũthĩ nĩkĩo kona mũthenya wa rũciũ na no kĩo ndatithia ndagĩka ĩmwe nĩgetha ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ Farmhold Ventures Limited. Mena project itiganĩte, mena project njerũ, mena Baraka Gardens, mena Ikatini Gardens na Evergreen Gardens. Na tereke twambĩrĩrie Baraka Gardens kilomita ĩmwe kuma barabara nene ya Thika gũthiĩ Garissa na nĩ broti cia 50 by 100 ũrendio thogora wa ngiri 155 peke yake.
bei ĩno nĩ hamwe na marĩhi mothe marĩa mabataranagia harĩ ng'ũndũ nĩ tondũ nginya marĩhi ma title makĩrĩ haha gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũgũkorwo gĩtio na oho no ũkorwo ũkĩona mũgũnda kũringana na ũhoti ũrĩa ũkwenda no ũkorwo ũkĩenda quarter of an acre nuthu ĩka ĩmwe gũthiĩ na rũgongo kũringana na hinya waku wa mondo nĩ ũkũmĩona mena ng'ũndũ nene mũno makĩria ũkũmacerera haya Ruiru Town Doctors Plaza second floor kũrigania kana opposite nĩ kũng'ethanĩra na Cooperative Bank kana makore kũrĩa Thika Town harĩa Maisha Heights third floor kũng'ethanĩra na Thika Bazaar kohorwa makĩria mahũrĩ gwĩtũkĩra namba kana manyite na namba ciao cia thimũ iria nĩ 0704 000 333 nĩyo 0704 000 333 nĩyo tuga 000 333 and Farmhold Ventures Limited guiding you to own arandie na okorwo kĩgira kavroti nĩ ũndũ wa rũciũ nĩ amũto gwo ndakwĩra nĩ atĩ okorwo ũrĩaga wĩthĩ tutanoka he kazi nigetha twĩnĩkĩrĩrie mũraya ndĩrenda gũkũnengereria mwao Kim aratũrehorogia rĩu ũrĩa andũ mabangagwo na ciama tũgekora na andũ arĩa maybe matauma the preferred kana andũ arĩa rĩngĩ matauma na ngoro citũ ndereti rĩratwarithio na mbere thaa ici nayo nĩ IBC ũkaigua ihe mena kazi ni kũu ihe anga mena PA ihe mena mũndũ wa kĩama kĩa UDA na gũkagĩa na thĩna nĩ tondũ kũratuĩka atĩ mũndũ ũrĩa wanagĩrĩrwo ningĩ nĩo ũcio nĩwe ũhotanaga ti mũndũ ũrĩa wĩkĩirio kura then tukuhota atia ta young people like you gutigirira ati ni tuogothora njogothanio ici ciogothanĩtio kĩondo-inĩ gĩkĩ na tutigirire ati angĩkorwo nĩ Kimani turenda niwe tukona angĩkorwo nĩ Mũraya regardless kĩama kĩrĩa arĩ nakĩo nĩ ati twĩna wĩyathi wa urenda kuga oro na ithuĩ ta kia kura tutirĩ na wĩyathi wa to make the right decisions. Thank you Maina. Nyambie hau Kimani atirihira njuge atiriri githurano kiria tuthiite na kiria turorete ri uhoro wa kiama Kimani ni ngwenda gukumiriria tondu ari ku hindi yengi na ngwire na ngoe assurance ati bunge ri igakorwo kuo na magavana na maseneta na women rep ara magacagurwo ni gukaga uhoro ucio munene wa gukorwo ati turorereirio handu hamwe niki andu aya nini to ni matua tutuite Maina ri ungirora ria twetanire tukiuga finance bill ti njega hatire kiama twahuthirire Kimani ni mitandao itu twahuthirire ni uria tuyaine na ng'enda citu na tukihota kumira na kuga ati maundu maya ri tiga ni haria mubango ucio warikirire na maundu matari mega ri ciana icio kana ithuĩ rika riu ri ni twari na uria tugaga atiriri hari nyamu ino muraturehere ri maundu maya na maya ni mwataratuke na tutiramenda na timega nginya kuri aciari so twatuikire ta arĩrĩria ao riu ni ngwenda kwira muthuri uyu murataga kwa atiriri mwaka wa 2027 ire kiria tuthomithitie nginya aciari itu aria naikia kura ri na iria nyingi ni ithuĩ tugaikia ri ni tumonetie atiriri ti ngari iria igutwaraga igongona ikoragwo na bata niwe gukinya ki igongona-ini na ni gugakorwo na independent candidate aingĩ muno why tondu riu aciari onao ni mebundithĩtie kuroraga mundu ta Maina makarora mitugo yake makarora mwaririe wake mwikire wake wa maundu atananjia atanaingira bunge na makona haria angi matwara uguo uhoro wa gutindikiririo munando omwe ri uhoro ucio ndugakorwo 2027 na no wega ungithi kuria matura ri andu ni marakwira uguo kwerwo kiama no biashara otere yakwa kana tere ya mundu gwitwo Kimani haha na nikio rona ire nyingi o mundu arehe giake na akirehe na benefit iria cinakio otoria thia ngendi irio cia mahiu ngakwira nie ndeire miro yakwa niyo njega muno thoko mamigura ri ni kuonanio niyo ki no ni ndamihurira ki ngengere no riu utongoria-ini hena thina munene muno uri urona riu twinaguo thaa ici ni gukorwo twahurire ngengere nginya kindu gitari kiega tondu riu twahurire ngengere mundu waneane milioni 20 mundu ucio wira wake wa mbere athurwo Kimani I mean sorry Maina athurwo wira wake wa mbere na mwaka wake wa mbere nduri hindi unginjira beyond any reasonable doubt wathie wari ha ciringi milioni kana watwarira andu milioni ciaku uthukumite miaka mingi milioni icio urauga 20 andu maguthure
wira waku wa mbere ndugakorwo uri kurutira andu aya wira wira waku wa mbere ni kwamba ucokia mbeca iriku na no muhaka ucicokie na baida tondu no ta kuigirira wekire atia na hau niho twaririire thina na hau niho ciama itukinyitie ngitiria ni wari uhoro wa referee ni mundu mwega muno tumwire atiriri referee wa ihinda riri twina andu anini twina mitandao twina voters register kiria gigeka ri referee ni agakorwo ho wa kuregulate no akorwo maitho muno tondu na ithue enyewe tugakorwo twi referee githurano giki kiroka maina gitigakorwo kihana ithurano iria ingi andu aya nini mitambo eno ya ABC na voters register twanyita uhoro wa kuiya kindu gitagwo githurano ni hagukorwo na uritu munene muno na kingikaio maina ithue uria twaumirire tutikanoga no muhaka maundu mekwo na mutaratara uria wagirire na nikio urona aciari riu ni mambiririe gutuyukia kuma riria monire ni tugite uigiririki ati no tuge bururi ndurathie wega na tutirugamire hau tuthie ikinya ringi mbere ria kugeria kurunga na hau niho ugukora riu mundu ta Muraya tondu ni aronera andu amathira kuraya makamutua mumbunge nigetha matware haria mangikinya na monere ciana nginya iria ci thutha kundu kuraya. Asante. Tukeine kireria tondu riu ninge no nginya tukiwita muthenya. You know, Wanjiku arori atiriri kwao kwega niku. Ni tondu kwari na option, you know, na tukira thini wa thirikari kwa na option. It was either ara nene kana ara nini. Na ugo no gwakire nginya even iguku kungi guothe ni either mubunge kana mubunge ni either governor kana uyu. You know, no all the maroneka mege kafu-ini kimwe na andu marori atirire gwitu kwega niku ni tondu ona aria magutwariria ri maratwira rucio twivange ona aria twina ona aria tugikiuga magukocwa thirikari ri tondu taru ko ni tene Raila angiaritia ngirivara but you see right now maundu ni ta mahoreire riu makoria atiriri ona ko ni twakimekire choice njuru ri mwinama yari njuru tondu na aria tungiagithurie ni wacio mario thirikari ni kuri kindu twitaga riri lesser evil na greater evil na ndikwenda kuga umone lesser evil na uria ungi ni greater evil na muthuri mumwe ugire atiriri twari gatagati ka twari kiriti na no nginya tungecagurie njira imwe tutwikanie kiriti kirehiti nguru kana tutwikanie kiriti kirehiti mwanake ithuĩ twacagurie gutwikania kireti kirehiti mwanake ni kurio turari o muthi tungetwikanairie kehiti nguru ri ringi ni tungiakirũire nayo icio ndigũtinda ngĩtirĩka makĩria ma hau njoke kũrĩ andũ aitũ ndĩmere atĩrĩrĩ kĩama gĩtikamahe tongoria nĩnjũĩ by the way I'm sorry to put it this way tondũ thĩna wakwa nĩ atĩ I'm too honest na niĩ nditindaga ngĩcigemia na nikio jaragi uria kuri njuge atiriri andu itu ndungĩmateithia by the way ndungĩmateithia tondu renda kana tondu matingĩteithĩka ni tondu wake ni undu ni nature ya andu kuma thĩ ombirwo mutha aruta andu Misiri ri makinya desert by the way no ni mathondekete committee ya gucoka Misiri yatongoragio ni Ndathani na Kora no gĩkamakaria marenge na Ngai arakaria ngina thĩ gĩatuka Ndathani na Kora makĩamba kũmerio right na arĩa angĩ matigarire Ngai arire mutho ya ihiũ ona aya matigũthiĩ Jesu ahonie ciũnje na andũ arĩa angĩ othe rĩ no mathire kwĩra Pilato mũndũ we na ndeto nyingĩ tũtarera wakũrĩa arutĩte we tũhe mũici witũ right na njĩra nguhĩ it's nature of people I'm sorry to put it thĩna wakwa nĩ atĩ nĩ thomete maũndũ maya it's nature of people to be lied to makahenio as in nĩ ũndũ wĩ thĩinĩ wa andũ wa kũhenio 20 kuma twaheirwo gĩthurano in short rugadu mendete maheni no ndikĩrĩria kuma twaheirwo gĩthurano kĩa mbere 1992 tutũraga wave ya ciama Kamotho ugire ona ũngĩahumbire ngui nguo cia Fonda City 1992 nĩngĩacagũrirwo ngĩakũgĩire mbunge ndaiguire ira gũkĩũrio atĩrĩrĩ gatagatĩ ka ngui irĩ na Ruto mwĩhokete mũno you can't be serious na andũ marauga ngui ndenda gũkuonia rĩu no ndenda gũkuonia nĩ nja ya andũ and I'm sorry to put it to them tondũ mũndũ ũrĩa ũtarĩ na Jubilee 2017 ndatwĩkire mũmbunge Mount Kenya mũndũ ũtarĩ na UDA kwahonokire Wairera mũndũ ũtarĩ na PNU the same thing mũndũ ũtarĩ na Anarchy Kenya the same thing
mundu utari na foda siri the same thing ndugeterere ngorani muthuri ona muraye umbiriria mundu utagoka na DCP yatuika ni ukiama tukainira njata ngori no njerere ya msori tupute thathu thikiriria na ni ndahaire ngoro yakwa thayo na kuiganira tandu people can only be people o aria marari na UDA no ho megucoka na ndugeterere ngorani 2032 makareherwo wevu engio maiguoko wira witu tugutura tugwaga tugacoka tukuga ni tukuma tukagwa kuo ni tukuma tukuraga tugatigara njiarwo na cio andu aria maikagia kuranite tu ri aingi ni mathire uria uthiago no mitugo ria twari no tunake no tuna njire andu atiriri ithurano ri president wa US wetagwo Abraham Lincoln augire ithurano ni cia andu nio macaguraga mangiuga meguikarira mwakiri miaka 5 megutura matari maikarira ite wega tandu nio mena irorua ithurano cia 2027 ni cianyu mureherwo andu na DCP mucagure ni hanyu no nyu mukameta tugege mwaga gwika atia guthutukania mundu na kurora mundu uyu no atokite na kiama mundu no atutaithie kada angituteithia tareke muraya be atwire mathira agithia thieko tamere matigonaga nigetha ngeke manya kurari kirisi tamere matigora reke njuge uhoro muthuri ucio ri ni era andu uhoro wa ma na tuge atiriri Kimani andu ni macenjetie utigocenjia na ngingo maina irago ni yakwihugura na wi nayo no muhaka wiki atia mathina maria magereirwo ni andu nimo magatuma rita riri andu makorwo magicenjia ogwo ni ngucoka kuria mathira na nie ni twaragia na maitu na wana makanjira we twakurora tondu tuguciarite tugakurera nginya ukaigana we ni tukwenda tutindike nginya itena riu ringi nigetha maundu ma andu a mathira magire wa muico nyende kumageithia na ndimendithirie muthenya mwega ngai wa muoyo wa monekanira maitu haria muri na inyu othe mukunji ndoreire muthenya wanyu mwagirire na tugithii githurano-ini uguo kirerwo ri andu aitu mumenye guthuthuria nigetha mukagayania ngano na thawani no kiria kiagira hari mathira ri no muraya tonu worona handu hariku thagio tugetira na muraya tuthie kuria Moro Kimani kwira andu a Moro ngora gikugitu ndikire atiriri githurano ni kianyu kimutaithie kana kimurerie miaka ino 5 itua ni rianyu muigwa mukareherwo andu reherwo i nikira kiratuma njuge uguo muthuri umuthi ungiaga kwita gitungati ni ukuhorwo aini marathire gucera handu hangi na haha mararumirio ta mboco makira gwa bauge one time kana gitungati niguo twetikire weine aya ni andu turerwa macenjetie umuthi thiuga Gachagua ni moru ndaratucokaniria gatugaire migunda iyo microphone ndongerikie kwaria ugutwarithio tanyaga hire we ugutata cia kiria riu ni ngwira andu atiriri ni wega ni gututhikiriria na ndimere ndirauga uguo na uru na kana kumakua uru ndienda kumonia atiriri ati githurano gitingituika ni kia mbunge aria turicaguraga mokage na ngari nene na gutwara raini tuheo basari ta mengai nini githurano ni twicagurire andu mahana ndindi nyoro mundu utigagirira ati wira wake kuma rucini nginya hwaini ni uri andu ake mekugacira na twinao twikuo nio maturerete ni matwiku matwe ciana mithiire itu kuma ria maturerire magitukinyia kuria matukinyetie no tumarutire wira mangituhe kanya no maga gutuhe kanya ri ithuĩ ngai ni njuga ngai ni andeithĩtie akanginyia haria nginyitie na akahe ngoro yakwa kuiganira no aria makandua mũmbunge I can assure you ati ni magatura meganaga na makenaga ni undu wa itua riu matuire. Asanteni sana. Tumona Kimani wa Mwangi kuma kuria Moro Naikuru na Muraya Dominic kuma kuria Mathira Nyeri ndiuka ni maria magicomo kana ni mariko okay nimo macio riu ri thengi ni tondu wa mahinda macio ngai njega murori magukumio na inyo makuzo aya riu ri ni mboco kana ni nduthi andu mararia cia empowerment na tutinahota gukiaria icio ni tondu wa mahinda no ni ngucihutia thiini wa ikereka riri ndakiingira ndinacio na nigetha